Akĩaria mũthĩ wa Family Day mwena wa Kangarĩ Kĩgumo, Mũthikabu James Maria Wainaina augĩte Profesa George Wajackoyah ndabatiĩ gũkorwo akĩrongoreria gwĩtĩkĩria ũrĩmi, ũnyui na wendia wa indo ta bangi ĩrĩa augĩte nĩ ngananie kĩwatho. Ũndũ wa mbere gũtua atĩ gũkũria, kũhũthĩra na ningĩ ona kwendia marijuana nĩyo bangi nĩ ũndũ ũtarĩ mwĩtĩkĩrĩku, kana ona gwĩtĩkĩria na njĩra ya watho maũndũ ma ũrathoni ta prostitution, ũmaraya. Wainaina nĩokĩrĩire rĩendekithia rĩa Wajackoyah harĩ gwĩtĩkĩria ũmaraya, akiuga nĩ ũndũ ũngĩ ũronania kwaya gũkorwo na ũhagũku wa mĩtugo na ta kanitha nĩ ĩbatiĩ kũregana na maũndũ maya kaimana, kuona mĩciĩ mĩingĩ ĩhagũkĩte nĩ ũndũ wa ũnyui wa bangi. Na angĩkorwo tũtikũmarega tũkĩiguagwo nĩ ciana icio na yuthi aitũ megũikara magĩciragia atĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte. Mũthikabu Wainaina augĩte ĩkoragwo arĩ ngarama na mũrigo mũnene harĩ bamĩrĩ iria citwaraga arwaru a ndawa cia kũrebia ceceni-inĩ cia kũrũnga mĩtugo na arĩa matarĩ arigite matũrĩtie mbara mĩciĩ-inĩ yao na gũkagĩa na njũragano cia kĩmũciĩ kumana na ũgucia wa bangi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũrũ wa nyina kana ithe kana mwarĩ wa nyina kana mũndũ wao akorwo nĩ mũnyui wa bangi, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa bangi ĩkaga mũndũ. Nĩorotete gĩcunjĩ kĩa 73 kĩhengere gĩa kerĩ gĩa gatiba kĩrĩa kĩorotete mĩgendere na mĩtugo ya mũtongoria o wothe. Mũthikabu Wainaina akiuga mĩtugo ĩrĩa Wajackoyah arĩ nayo na arahunjia rĩ nĩ ĩrĩa kanitha ĩtũrĩte ĩhũranĩte nayo mĩaka mĩingĩ. Angĩkorwo maũndũ macio maroima harĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka mũtongoria, no twĩkĩre ciũria nyingĩ mũikarĩre-inĩ wake, kana kweli nĩ mwagĩrĩru wa gwĩtia gĩtĩ kĩa mũthemba ũcio mũnene ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩorotete ũndũ ũyũ arĩ ũgwati mũnene kuona nĩ ũrataha mbeũ njĩthĩ aingĩ ta ngigĩ cirĩ toro, kuona bũrũri ũngĩtĩkĩria wendia wa bangi angĩkorwo arĩ njĩra ya kũrehe ndawa ingĩ cia kũrebia na njĩra ya ngungo. Wainaina nĩokĩrĩire thirikari amu ĩkirĩte o ta itumia kuona maũndũ maya makĩhunjio kĩng'ang'a-inĩ na Wajackoyah ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩithia kamũkwa aga kũhĩtwo rĩ ahota kũrĩithia nganangũ hamwe na kĩondo. Nĩ ndĩroria atongoria a bũrũri witũ na arĩa othe mathurĩtwo na maigĩtwo nĩ thirikari marĩa kũrora mũikarĩre mwega wa bũrũri na andũ na mũingĩ marore maũndũ macio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.